Vio ni moini. Ni e koina to ga idia. To ti gesa mi vio na to ga kolo die gru. Eh, mwana ni agosha. Gai, mure gai mwe ko no ni dire ka ni mothire. Mwe ko. Eh, bona sifiwe. Ni dire mwe ko digiota kwari ya gikoyo e gai. Dege jari na gai, de ko ari ya ko na do mo ge do ri goko. Anyi mna jo kiswahili. Aya. Asante. Mimi ninaitwa Agnes Chege. Chege nawe mothuri wakwa. No nake donaga ithuthi onaga turi eri Reverend Esther ni aturutire kuria kundu gwitagwo kiandu tuthika ni muiguaga kou uko ndi alitutoa na akatuleta Kamuru tuikarete kou nake tuthomaga o kanitha ucio matongoragia mena muthuri wake mena bishop ni aciari aitu bado no na riu ni arorete andu agima ona ithue na ciana citu tugiikari oku oko na ngai agicoka agiuka agiturathima agiturathimira oroko kogwo mundu othe ungitukia kiugo arie maundu matagireire makoni mutumio ucio koro ni maundu magwika maundu morure ithu tutingire ho tondu twina ciana ciakwa igire ona twina muiretu wakwa guku recho guku leta daddy wacha mleta baba yake pia asalimie Moro wa nukazi, umothe tukarire. Toto tuwe koko kumereria mamu. Ne ato taideti umono idhwe. Tuikaraga weka ni odo wa motu mio sio. Ono koro ni wakiri age, mageto niterera. Na toke taidio, toke gore robre, broti. Toke akeru wako u. Leu idhwe tuikaraga kou ta aduwa nene. Mwadha ni agosho. Na neto odo motu mio yoni ete kere toki nyage kerea. Toki nyage siate siake age tokuwa. Na agitutwara kou riure nie no mwigwa gikugia kwa niki ogomure mutikamake toro nie ndi muturukana ni mwana ni mwana na tv ni andu acio mari aheju na wanyo na hana ate ni kwa ni undu wa ngai na ngai ora ni undu wa ngai Mr. Karango usijali sisi watu naimba lakini leo hatutaimba kwa sababu wakati umeenda sana naimba na huu wakati ni wakati wa kupatia Muirore nafasi sasa muru hadro ka didokari mono ai sivyo na maudo maige no to ari ne to ikaraga wega ni undu wa ngai na ngai ni atomenereire na muthuri wako na akenda ikagia si no ne to gocaga ngai na ne to ikaraga wega ngai ni munene reke ide mwire ni no jaria maudo maige jekeraga kuo jega Reverend Chester ni wambiriirie kinya kuhe kuo jega kuguare tareke ide mwene mudu wothe ongiari onogora aria aria itura ria Kamuru kana ku kana ku mtu yoyote asizungumze ubaya wa huyo mama kwa sababu kama ni mambo mabaya sisi ndio angeanza na sisi si ndio sababu alitutoa mahali hata sisi tuliishi huko miaka 10 na akatutoa tuigeraga kanyoba mudu ndio unaona hizo tori araihu ndio no ginya wina mere yuko ndio na uigere ko yoba no mudu ndio tuikaraga nyoba jaga ni undu wa ngai kuguo ikwario mono ni ade mureri no mothe ni dahoya ngai ae hinya nigetha nyumiririe mamuthundu wiro ya rutaga mundu unge makiheo ndangihota na andu ange ona maigo no warie maundu maingi no reke ngwe orokani ni kiugo kia ngai nyumurathi mo ni ngai reke muthuri wa andu tuli na kuria kwa andu aria reke njari reke ndikarie mono Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Saidi ninafurahia Mungu kwa sababu ya mama na dada. Ninafurahia sana kwa vile wametutuza kama mama, kama watoto wao. Haleluya. Zaidi tena ninarudishia Kenywa Wairato. Ni rafiki yangu ninampenda sana. Kama anaweza kubuka nilikuwa wakati alikuwa huko upande wa Dodora. Nilikuwa naendesha basi ya Dodora.
nilikuwa dereva ya basi, lakini hawezi kumbuka. Bwana asifiwe. Lakini ninashukuru hata karangoamura yale ngai witwa kurathime ndanakuhũrĩra thimũ no ndũrĩ woya no nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ũkoretwo ũhana. Haleluya. Niĩ njĩtagwo Peter Chege Karanja na nĩ nyendete Kristo wa Ngai. Hakika nĩ njokagia ngatho hĩndĩ ĩrĩa ngũigua ona rĩrĩa nguona mamu ngacokeria Ngai ngatho. Dadi Ngai akũrathime. Dadi Jiji, Dadi John, Dadi Gĩthaiga, oi inyuothe nginya mamguka inyuothe nĩ ndĩmwendete. Mũrĩ andũ akwa a bata itakariganĩrwo nĩ inyue. Ona he rwĩmbo ndainire no ndikũkate rwĩ kwĩ YouTube rwĩtagwo Tumĩte Kũnene Chege Karanja Mchaka. Rũu nĩ rwakwa ngĩcokeria Ngai ngatho na ngĩcokeria dad na mam Esther Kabiro ngĩmacokeria ngatho nĩ ũrĩa matwĩkĩte. Kwoguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũgitĩre. Nĩ ndacokia ngatho. Amen. Mr. Karango nĩ gũcamithia rwĩmbo rwa family ĩno rwĩkĩre.